Umĩte kũ? Mũkũrũ-inĩ. Rose Wakani. Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ Nyeri County. Nyeri County. Mũkũrũ-inĩ sawa sublocation ya Mĩhũtĩ. Mĩhũtĩ. Mũtwe wa the village. Mũtwe wa thĩ. Village. Na nĩ twĩrega gũkorwo twĩna mũndũ ũngĩ wa mũtwe wa thĩ last Saturday. Wa hau rũgongo haitũ. Nĩ wamũmenyire? Etagwo Esther wa Moyo. Esther wa Moyo. Ethaga mwanake wake wĩtagwo Macharia. Poleni sana. Thank you. Rĩu nawe umĩte itũra rĩu? Nawe rĩu nĩkĩ kĩũru? Nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ worire. Ũgwĩtwo atĩa? Peterson Gĩcũki Kagondu. Peter Gĩcũki Kagondu. Wathire atĩa nĩkĩ? Nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarĩtwo 1994. Mweri wa mũgwanja mweri 13. Gũcoka akĩũra rĩ? 2014 mweri wa kenda mweri 27. Arĩ form 4. Akoretwo agĩka mũkũ. Akĩgĩa na thĩna wa meciria. Ndarĩkirie mũkũ. Reke mbica ĩno atĩikarete. Rĩu ĩrĩa tũngĩhũthĩra haha rĩ ngwĩciria no tũhũthĩrire rĩu ĩno. Ĩno ya wiki tondũ ĩno rĩu nĩ ndĩrona mena andũ aingĩ na ti wega. Mũndũ gwĩtwo Peterson Gĩcũki orire 2014 nĩ arĩkia gwĩka mũkũ. Ndarĩkirie gwĩka mũkũ. Akoretwo eka mũkũ. Rĩu agĩka mũkũ ekire 2013. Agĩthiĩ kwarĩ mweri wa mũgwanja ithĩtirio wambagĩrĩria. Rĩu agĩka mũkũ ekire thikũ ici igĩrĩ akĩgĩa na thĩna wa meciria 2013. Kuma rĩu tũkĩambia rĩu nona agĩa na ambĩrĩrie kũrĩo nĩ kĩongo. Rĩu twamũtwaraga mũkũrũ-inĩ thibitarĩ. Tũgatwara tũkainũka ningĩ tũkainũka akaheo ndawa. Rĩu kuma hau rĩ akĩgĩa na thĩna nginya akĩhana mũndũ wate memory. Kuma hau gũte memory nĩ wona rĩu ndaneka. Tũgĩtindĩkana nake agĩthondekagwo. Kũrĩ tũgĩthiĩ Nairobi twathiaga gũcaria rĩu ũrĩa angĩthiĩ gũthondekwo. Tũgĩthiĩ kwĩ baba wao Nairobi. Rĩu baba wao amwĩtia arĩ Nairobi rĩ. Agĩthiĩ tũikarĩte oro ũguo niĩ ndathiĩte kwa sister ya mũthuri. Mũthenya ũcio. Na kwarĩ na mũirĩtu ũngĩ sister ya mũthuri okĩte gũcerera ũcio mwarĩ wa nyina. Rĩu nake tondũ mũthenya ũcio ũmwe wao nĩ athiaga kũrĩ mwarĩ rĩ. No na akĩnjĩra tũmumagarie. Tũmũkinye harĩa stage ya runga twarĩ runga gũkũ Nairobi. Niĩ kumagara gũthiĩ rĩ mwana rĩ aonire ithe mũthuri wa mũtumia twarĩ nake makiũkania na baba wao. Mwana ũyũ akĩmuona nĩ mwanake ndona nĩ mwanake mũgima. Akiuga ndathiĩ kwĩ baba agĩthiĩ nakuo. Ũguo athiĩte rĩ niĩ ndiakĩrwo nĩ athiĩ kũrĩ ithe. Ũguo athiĩte kũrĩ ithe niĩ ngĩkinya harĩa runga stage ngĩcoka. Ndacoka rĩ ndokire ngĩmũria mwana arĩ kwa akĩnjĩra na akĩanjĩra oka kũgwĩta. Rĩu gacagaca-inĩ agũka kũnjĩta nona ndanangora. Hau niho orĩire na akĩũra. Kwarĩ kĩndũ thaa 11 na ndagĩka igũrũ. Orĩire runga gũkũ Nairobi. All right. Twarĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Peterson Gĩcũki na mamu wao akĩrĩ haha na nĩ first born ya mũtumia ũyũ kana ya family yo na kuma hĩndĩ ĩyo Gĩcũki ndarĩ onekana gwathire atĩa. Na nĩ mũrimũ kana nĩ wathe wa meciria wambĩrĩirie kũ develop. Na aciarĩtwo ta ciana iria ingĩ gatiguo. Nĩguo. Na agĩthoma oro wega. Na mũtwe wacokire gũka kũmũnyitĩra form 4 agĩka mũkũ. Koguo ataneka mũkũ. Mbere ĩyo arĩ mũndũ mwega biũ. O ta ciana iria ingĩ. Wega biũ. Mwana mwega. Athomagĩra thukuru ũrĩkũ? Kĩhũtĩ ĩrĩ na kũu? Ĩrĩ kũu. Nĩ day school. Nĩ day school. All right. Twarĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Peterson Gĩcũki na rĩu nyina akĩrĩ gũkũ. Ndeto nyina wa Gĩcũki nĩ njũĩ ndĩkĩmũtwarithĩtie wega mwena itheha. Ithe nĩ arapacĩria tu ona nĩonete mathĩna maingĩ tondũ
araturaga ni ndikani nduru ora mauma nake atũrĩte athiĩte nginya na gũkũ Kayole magũrũ agathiĩ kũndũ yani kũndũ aranyitwo nginya ngeta agĩcaria mwana nginya rũĩ-inĩ tũmũcarĩtie tondũ na ithuĩ twatũrire tũmũcarĩtie tũgĩthiĩ tũkĩripoti kũu runga tũgĩthiĩ Makandara borithi tũthiĩte industry tugacoka tugathiĩ nginya city mochari tukimwaga mũthuri ũcio nĩ ahũgĩte mũno biũ ũndũ ũcio gwĩciria nĩ wamũaffectire tondũ na hĩndĩ arendaga kũinũka mũciĩ 2018 nĩ aremagwo akauga nĩ nyendaga gũka kũinũka mũciĩ kũrĩ mai tondũ agĩtũraga wĩra aciĩ barua Nairobi no akauga na mũikaragwo nake gũkũ niĩ njikaraga gĩcagi ona ndirĩ ndakorwo ndĩ Nairobi rĩu koguo we nĩ araiguaga hinya gũka akaigua hinya nginya akauga nĩ akainũka rĩmwe na rĩu atua kũinũka biũ gũka gũkũ mũciĩ rĩ akona ndangĩinũka atige mwana Nairobi akona taramũtiga Nairobi ĩtamũte rĩu arokeraga akona Sunday rĩrĩa atarĩ wĩra agathiĩ kũmwetha kũndũ guothe akona kũrĩa arona ta cũkũra agathiĩ kũmwetha tondũ ona twakĩmwagire nginya city mochari rĩu ndeto ĩyo gwĩciria mũhinyĩrĩria icoke kĩhutia ciana rĩu nacio ciana nona twĩ Nairobi niĩ ndamatigire kũu nĩ kũhũrĩrwo thimũ ngerwo ciana nacio nĩ irwarire kĩongo gwĩ kũrĩo nĩ kĩongo igatwaragwo nĩ arutani thibitarĩ igatwaragwo thibitarĩ rĩu koguo thaa ici ciana rĩu thaa ici ihana atĩa ciana ona ũmũthĩ reke tuge gĩthomo kĩao gĩgĩthũka mũno tondũ citũraga ciciragia ũhoro wake gĩthomo kĩao gĩgĩthũka ciana njũgĩ no gĩgĩthũka tu pole sana na Ngai witũ arokĩigua kĩrĩro kĩa ngoro yaku ithuĩ tũmwethete nginya Mathare ũcio nĩ nyina wa Gĩchũkĩ Peterson Gĩchũkĩ mũtino nĩ ũkoraga mũndũ na ngwĩraga gũciara ũru ti kwenda kwa mwene na nyina wa Gĩchũkĩ egũkũ na ũcio nĩ ũndũ waingĩrire na rĩu affectete family ng'ima na rĩu no aigua nginya mũthee nĩ arahurũkire mũndũ gwĩtwo Chalo alright thank you nĩ ndona ũrĩa ũreka nĩ kĩeha kĩingĩ harĩ mũtumia ũyũ na maũndũ nĩ makoraga andũ na nĩkĩo ngwĩraga be kind to people koragwo tu ũkĩdeal na andũ na ngoro ya tha nĩ tondũ andũ maragerera maũndũ maingĩ wata kuona mũtumia ta ũyũ rĩngĩ ona nĩ ariganĩirwo rĩngĩ muma handũ raini-inĩ nĩ ariganĩirwo nĩ gũthonga kana rĩngĩ athiĩ nduka-inĩ ariganĩirwo nĩ cĩnji please kaba ũngĩmũcokeria kana rĩngĩ aima matatũ-inĩ na rĩngĩ ariganĩirwo nĩ cĩnji mũcokeria andũ mageragĩra maũndũ maritũ na ũguo nĩguo gũkĩhana na nĩ pole sana gũkĩrĩ family ĩno kũrĩa Peterson Gĩchũkĩ agĩciarĩirwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mũtwe wa thĩ nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mũkũrwe-inĩ we nĩ rĩtwa nditũ mũno na gĩtũngũrũ nguona nĩ kĩaroka oro tene au mũndũ gwĩtwo gĩtoero ũngĩcemania nacio ũcio nĩ wamenya nĩ ndũ nĩ ũgũcirehe haha tondũ kĩraikara gĩkĩingĩhaga alright ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩng'otore na nĩ kĩng'otore kĩritũ wakamũiria twĩbangĩte rĩu gũbanga nyina wa Gĩchũkĩ ngũririkanie paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ hũthũ mũno nĩyo 67 77 63 67 77 63 67 77 63 account name ũkwandĩka Mwanake nene amount wĩkĩre igana rĩmwe maũndũ maku maikare mechonjo na andũ nĩ mambĩrĩirie kwamũkĩra bonus ciao na wendire ndawe ũtigwo na thutha na we wĩhĩke 67 77 63 account name andĩka Mwanake maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo na rĩu ndĩrenda gũkũnyita guoko ngũrorie ĩno ya Sagana ngũcia rĩu we nĩ webanga wona mbeca icio ndakwĩra 350,000 na ũririkane nĩ ũkũnominatĩra mũndũ ũmwe either na tũngĩra mũno akorwo mũciari no akorwo ti mũciari rĩ we nĩ ũgũkĩmenya nũ ngũririkanie atĩ Farmhold Ventures kũrĩa Sagana Fortune Gardens Rukanga we kwĩna mũgũnda harĩa nĩ kilomita 2 kuma Makutano ũyũ nĩ 50 by 100 tamaka Farmhold marakwenderia 450,000 na ici nĩ ũrarĩha mbeca nini cingĩrĩhagia oro kahora ndĩna mwaranĩrie na Farmhold Ventures kũhĩtũkĩra namba ĩno 0704 0704333 na no waranĩrie nao harĩa Rũirũ
nĩyo ĩtagwo Doctors Plaza opposite Cooperative Bank. Brought here 50 by 100 ũrenderio nĩ Farmhold Ventures. Hau nĩ hega. Mũndũ ũgwĩtwo Wanduĩ ũranjĩra kwanyu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kangaita gũtirĩ na thitima. Kangaita ndĩũnanjĩra nĩ Kangaita ĩrĩkũ? Alright. Nĩ wega ũndarĩrie nĩ Kangaita ĩrĩkũ. Ndiĩ kana nĩ Kangaita ya Gatundu North kana nĩ Kangaita ĩrĩkũ, Kangaita ya Meru, nĩ ũkũnjĩra. Haya, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Chalo. Na ũririkane niĩ rĩu ngĩcoka andũ nĩ kwambĩrĩria kũheo kĩng'otore. Paybill number ndĩrakũnengera nĩ 677763 677763. Account name keinene, amount ĩkĩra 100. Maũndũ maikare mechonjo. Alright. No korwo wĩna number start by ya mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo ici ingĩ. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ gwĩtwo Chalo, nyina wa Peterson. Rĩu rĩ andũ mahotaga kuona ũgĩthiĩ na bara makona ũrĩ o sawa. No nĩ kwĩyũmia. Ũngĩenda Ngai agwĩkĩre atĩa? Ndingĩenda Ngai tu aningĩre kĩama mwana ũcio wakoneke. Gĩtoro nĩ ũgũbangĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩgetha mũtũrĩre ya ciana ici ingĩhote gũthiĩ na mbere tondũ ciana ici ingĩ nĩ harĩ ningĩ wahanire ta ũcio. Ti kũhana ta ũcio no cikĩgĩa na mathĩna tondũ ta rĩu nĩ tũgeragia nĩtũrendaga kũgeria njĩra ciothe cia kũmwetha. No gũkagĩa na ningĩ ũkaiguo nĩ arwara. Rĩu itamenyaga ka maũndũ macio nĩmo mamanyitaga. Ũcio nĩ arwara. Ũyũ ũngĩ nake nĩ arwara. Ũyũ ũngĩ nake nĩ arwara. No na kuma hau ningĩ ithe aroka aranyitithio nĩ ndwari. Na rĩu yani ko oneka nona no nyende kuona kana ciana ici ingĩ nĩ igũcoka kana mĩtũrĩre yao nĩ gũcoka fomu tondũ tionaga ta kũrĩ mwana ũrĩ nomo tondũ ngũcera nona maikaraga magĩciragia gĩcuke wao. Ũkirĩte ũguo rĩ ũguo wĩ wiki nĩ wanarora rĩngĩ family-inĩ kana he ũndũ gũtirĩ ũndũ tũtageretie. Ũgathiĩ nginya kũrĩa niĩ nyumĩte tukageria gwĩcaria kana kũrĩ ũndũ no tũtirĩ tuona anja. Hatirĩ handũ ũrona wairate mwaki ũndũ rĩngĩ wekĩtwo kana rĩngĩ ũndũ ũtekirwo? Tũgeretie kũrora niĩ njuga nĩ twageretie tondũ na hĩndĩ arĩ mũrwaru ithe agiririe gũthiĩ nginya rĩu agathiĩ gwitũ kũria kana kũrĩ ũndũ no tũtirĩ tuona anja. Alright. No inyuĩ mũtarĩ muona anja rĩ Ngai ena anja. Ngai ena anja. Kiugo kĩa mũico kĩna Ngai. Rĩu rĩ na no Ngai nĩ aigua mahoya macio waiga Ngai akũrehere mwana ũcio waku? Tondũ niĩ ona baba wao wakua ndietĩkĩrire andĩkwo mũtigaire. Aca ndamerire rĩ wakwa ndarĩ akua ndetĩkia nĩ akuĩte. Cio nĩ wĩtĩkio mũnene. Ndenda mbica ĩharũrũke ya mũndũ gwĩtwo Peterson Gĩchũki na waigua mũtumia ũcio o akĩaria oro haha maithori maraitĩka ta maĩ nĩ ta mũberethi. But she's a strong woman. Gĩchũki nĩwe ũcio onyarĩre ngĩ mbica ĩyo korwo ĩkĩneneha. Haiko he mũndũ wonete Gĩchũki nĩ mwanake ũcio worire 2014 na nĩ arĩ na kwĩngĩcanĩrwo nĩ memory no nyende mũtwarĩrie nyina wa Gĩchũki egũkũ. Nyina wa Gĩchũki niĩ ngũhoya Ngai akũmĩrĩrie na amũhe kĩambĩrĩria kĩerũ mũciĩ-inĩ ũcio. Ĩndĩ tiguo? Na tũmenye atĩ mwana ũcio moko-inĩ ma Ngai na ciana ciaku imenye mwana ũcio moko-inĩ ma Ngai mathiĩ na mbere na mũtũrĩre o twetereire Gĩchũki tondũ nĩ arĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa warĩrie Gĩchũki ũmwĩre we wĩ gũkũ kwa njanjo na we nĩwe mamu wao. Okay. Peterson Gĩchũki Kagondu ndĩ gũkũ gwa Kameme. Niĩ nĩ mami wanyu Rose wa Kanyi Kagondu. Ndĩ gũkũ ngĩgũcaria ũngĩkorwo nĩ ũranyona harĩ ũrĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩria. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wanamuona handũ agĩthiĩ na bara oro ũguo etikĩre tu kũmũndehera nĩguo ngoro yakwa ĩiganĩre na nĩgetha na ciana ciao ciiganĩre na Ngai nĩ akũmũrathima na mwĩke wega. Ũcio nĩ nyina wa Gĩchũki na Gĩchũki rĩu nĩwe tũretha
Ngai witũ arotũma harĩa hothe gĩcũkĩ arĩ eyumĩrie na ũngĩkorwo nyite onete harĩa gĩcũkĩ arĩ no atwĩre mũtumia ũyũ warora andũ magĩthiĩ na magũrũ nĩ wega ũkamenyaga andũ maragerera ruo na gĩcũkĩ acio angĩ wacokete gĩcũkĩ rĩu nĩ arĩkirie thukuru nĩ arĩkĩtie form 4 ekaga atĩa ndarĩ kũndũ arĩ aca wa Ngai arogĩkuonekanĩra rĩrĩa ũcoke mwena ũrĩa nĩ ũkwĩra tũgwĩkanĩra ũngari nĩguo tũnyite ũngĩ tũhũre ũngĩ njanjo no kĩndũ ndakũhoera nĩ thayũ tondũ waga thayũ ciana ici ingĩ-rĩ igũtigwo naũ nĩtiguo Ngai akũrathime na ũthiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa mũtwe wa thĩ nĩtiguo andũ akũrĩa mũtwe wa thĩ sorry tuma no mwe wanyu na twarĩ na ũrĩa ũngĩ twarĩ nake ta kwa nyina wao nyina wa Ngeci rĩu koguo itũra rĩrĩa mũtwe wa thĩ Ngai aroririkana na njĩra nene mũno na tũkarũgamia ũhoro ũcio wa ciana kũra thĩinĩ wa rĩu ũcio nĩ mũndũ wa gatano kũrĩa itũra rĩa mũtwe wa thĩ na andũ a itũra ingĩ mũhoya andũ magĩe na mahoya ma kũnyitanĩra tondũ wa family icio na we kwanyu gũtathiĩte ũguo kana gwaku gũtathiĩte ũguo tũhoe kĩũndũ kĩu gĩtigathiĩ na mbere na kũhanĩka alright thiĩte oro wega ndĩrenda gũkũririkania rũciinĩ rwa ũmũthĩ Farmhold Ventures mena broti mwena wa kũrĩa Sagana Fortune Gardens harĩa Rũkanga nĩ kilomita 2 kuma Makutano broti ici kwĩna maĩ na thitima na kũndũ gũkũ nĩ gwake tondũ kwĩna makanitha macukuru ona maũndũ marĩa mangĩ mothe matũmaga itũra rĩkorwo rĩrĩa gũikarwo 50 by 100 rĩrĩa ciringi 450 peke yake just imagine angĩkorwo nĩ ũrenda kũndũ ũngĩcetwo andũ aku gũkũ ti kũngĩ nĩ gũkũ ndĩra waranĩrie na Farmhold Ventures tondũ ũraigĩrĩra kanyamũ kanini icio ingĩ mũiguane ũrĩa ũrĩrĩhaga hũra namba 0704 00033 0704 00033 alright kana waranĩrie nao harĩa Doctors Plaza opposite Cooperative Bank harĩa Rũirũ waranĩrie nao aya rĩu ndĩrenda gũkũririkania kaũndũ kangĩ ka kĩng'otore na andũ no barathiĩ na mbere na kwamũkĩra nyamũ ciao ici cigwĩtwo bonus mũndũ gwĩtwo Lucas Mwangi ũcio rĩu tayari ena 40,000 Kenya shillings twetereire draw ya ciringi 350 no ririkane nĩ wega nominate mũndũ ũmwe ũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo ici ingĩ tondũ itigwĩkĩrĩrwo mũndũ ũmwe igwĩkĩrĩrwo 50,000 cia igũrũ cigwĩkĩrĩrwo mũndũ ũmwe we wekĩrĩrwo 300,000 paybill number nĩ hũthũ mũno nĩyo 67 77 63 67 77 63 account name andĩka Mwanake amount igana rĩmwe 67 77 63 account name K amount igana rĩmwe alright gura wa theka nenda kuona ũraiga mwĩko ũrĩa mwĩtuned theka wa Monica Kariubangi asante sana mũndũ gwĩtwo Jomodia ũraiga wewe chonjo wathiĩ mathiko ma your uncle Teacher Anthony Njoroge kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Laikipia oragirwo nĩ mĩkora last Sunday na nĩ ngwarĩirie aici nĩ njũĩ nĩ magĩkoragwo na sako yao ngamarĩria na gĩtĩo kĩnene mũno tondũ mũndũ njenga nĩ agĩtunyire mũndũ ũrĩa gwĩkĩndũ wake mũraga nĩkĩ na nĩ thakame ya mũndũ ti ya mbũri ĩtũrage haundaga andũ please nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda mwĩke tũtiganei na kũraga andũ muoyo nĩ wa Ngai poleni sana mũndũ gwĩtwo Jomodia alright aya ũguo ndenda gũbanga we na narua ngĩcoka andũ maikare makĩng'etagio na kang'otore paybill number yako nĩ 67 77 63 account name Mwanake amount igana rĩmwe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ chana we mwega my sister nĩ kwega ũhoro waku wĩtagwo Margaret Njoki tanengera nyamũ ĩno Margaret Njoki kuma mwena ũrĩkũ nimĩte Naikuru mwena ũrĩkũ Gĩtangwanyi Mũnanda na ndona wĩna indo nyingĩ Margaret Njoki Nyambura nĩwe na nĩ ndona rĩu ningĩ wĩna ĩno nĩ OB ndetiguo ya 2019
Ugacoka haha nĩ karatathi ndahetwo ga kũrĩa ngũthiĩ kũrĩa guothe ngũthiĩ Starehe sub county office Karioko Embakasi sub county office children's Mama Lucy hospital rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ twambĩrĩria mũtĩ na rũgongo na haha twĩna mbica ya kana na rĩu mbica ta ĩno ĩnengagĩrwo Gĩtoro nĩ ũgũbangĩte nayo nĩ rehere mũthĩ Gĩtoro ndĩrakwĩra chonjo mũno rĩu rĩ ta njĩra nĩkĩ gwathiĩ mũndũ gwĩtwo Nyambura ndaumĩte Naikuru o tũikaraga Naikuru rĩu tũkĩte Nairobi gũcera baba wao gũcera gũkũ Nairobi tũkĩte gũcera baba wao Nairobi mwaka ũrĩkũ 2018 tũkagũcera aikaraga Dandora rĩu nĩkuo tuokĩte oka Mwanake tũkĩarĩ Saturday ngiuma kũhũra nguo Mwanake uma nja ngĩmwĩra ndagathiĩ hau nja haraihu aikare ũmbũthi to Nairobi hĩndĩ ĩyo arĩ o mũgeni tondũ okĩte Nairobi rĩngĩ nĩ aikarĩte tondũ okĩte akĩrĩ o mũnini nĩ tũikarangire ngiuga nĩ kũrĩkia ngũngĩra mũrũ wa nyina aumĩ nja agete mwarĩ wa nyina oka na ngĩkũma mũrũ wa nyina mũno ngĩmwĩra we watinda ũkĩnjĩra ndũnamuona thiĩ ũkamũrore nja akiuma nja rĩngĩ bara auma nja ndacokire kũmuona akĩnjĩra mami sijamuona nĩguo ndambire rĩu kũmwetha kuma nja ngĩrwo andũ arĩa marĩ nja makĩnjĩra haha ũguo hauma na ngamĩra cigũkua ciana ngĩmũria ngamĩra icio ciathi nakũ ngĩbuata ngamĩra ngĩcibuata baba ndogo ngĩrwo baba ndogo citinoneka ngĩthiĩ Kasarani ngĩrwo nĩ cikoma Kasarani ngĩthiĩ Kasarani ngĩaga ngamĩra rĩu ngĩambia gũbuata rĩu ngamĩra kũrĩa guothe ciathire ngĩciaga rĩu kumanya na hau ndambia kũmwethera hau ngiuna ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wamuona kana gagũciarwo rĩ aciarĩtwo 2010 koguo hĩndĩ ĩyo gakĩũra kana na mĩaka 9 na mĩaka 8 mũndũ ũgwĩtwo etagwo Maureen Waithĩra ko kana mĩaka 8 na Maureen Waithĩra nĩ oĩ kwĩyaria nĩ athomaga nĩ athomaga to hĩndĩ ĩyo akĩ class 2 to hĩndĩ ĩyo gũtokĩte kwĩ mweri wa 8 nĩgetha twatigĩtie wiki ĩmwe tũcoke na Naikuru ora ndiambire gũcoka na Naikuru ndaikarire ta mĩaka 2 Nairobi o ngĩmwethaga ũrĩa ndoni gĩtifũ gĩkĩ gĩa corona harĩa kwahingũrĩirwo bara nĩguo ndacokire ngĩthama ngĩthiĩ Naikuru nĩkuo njikaraga kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ũwaririkana kana gage gwĩtwo Waithĩra rĩ maũndũ nĩ ũhotaga gũsetũ biũ kweri aca tondũ na hĩndĩ ĩyo mwana ũratwa tũratũrũaga na mũthuri akanjĩra nĩ njũĩ kũrĩa mwana arĩ na ningĩ mwĩraga nake nĩoĩ kũrĩa mwana arĩ nĩtwaburuganire kwa ihinda mwatigire gũburugana ndagĩka mũico nĩtwatigire kũrũa to rĩu ona twarũa hatirĩ maumĩrĩra maraumĩrĩra mũtirateithia tũtirateithia tũgĩcokanĩrĩra ngĩmũria rĩu ona twatinda tũkĩrũa na gũtirĩ tũreteithia naguo harũ ĩgĩthira Alright, ngwĩciria nĩ weiguĩra rũgano rwa nyina wa Maureen Waithĩra nyina gũkũ na nĩngwĩra tũharũrũkĩrio mbica ĩyo kuma kũrĩa Kameme TV tũmĩone na ngĩkorwo rĩngĩ korire kũrĩa gũgũgĩtate orire Dandora phase 2 agĩkorwo Maureen Waithĩra nĩ ũratũigua mahali popote upo Maureen Waithĩra pengine mlienda na zile ngamia na ukashindwa kurudi mama yuko hapa kwa Kameme. Na kama kuna mtu ambaye anatusikia mahali popote mpo na mko na huu mtoto Maureen Waithĩra, tafadhali weza kuwasiliana nasi. Maureen Waithĩra ndenda mbica yaruke oro riu ruo runene rwa mwana kũũra mwana wa kairĩtu mutumia nĩ njũĩ akoragwo na meciria maingĩ no matũraga mafuruganaga ndarĩ agĩa na thayo. In the meantime nĩngwenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Waithĩra. Waithĩra nĩwe ũcio Maureen Waithĩra na no nyende mbica rĩu ĩwe tigare rĩu ya Maureen peke yake rĩu nĩguo tũmuone wega. Na ũyũ nĩ mwana wa arĩ wa mwana wa class 2 hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ kau nĩgo kana karatũretha
andu akuria Dandora kuria Mwiki kuria baba dogo agikohe mwana oneka ta ucio please twirei aya nyina wa Maureen riu ri we witikio waku ni ate Maureen emwe ugitetigu witikio na nikio we guku ndenda umwaririe we uri oro hau Maureen waithira hari ungikorwo uri mwana wakwa ni gwendete na ndi onako ndikiena kaitu kangi ni gwendete muno to wakiri kaitu gakwa ka mbere aragia githwari kana gikuyu aragia ciothe na ni igwa nginya gikuyu all right ndakwendete hari hothe ungikorwo uri ni ngumicite na ni gwendete ucoke na mucie no ungikorwo nake ndamuthaitha tukwaritwo ria Ngai amurehe tuto mwana ucio ari ngoro yakwa na Ngai ni akumurathima tumana mutumia gwikarite hau nake murio ni orire mutumia ucio undu ucio wa affectire ginya ithe wa mwana ucio ni arakuire ni ngikuhoera Ngai mugie na thayo hamwe na muthuri waku nditiguo onoko ni haritu ni haritu na ni joni ukira koguo rimwe meciria magathuka waririkana mwana ucio Ngai toro kuhe thayo amen nditiguo ndawoe bisa icio ithiru wira ni ithuĩ watigira riu na Ngai na Ngai nditiguo ucoka mwena uria mwanira na ungarinya ukorora tugwika na Ngai akurathime muthe riu eku autagira wira na Ikuru no mwathamire riu na Ikuru inyuothe twathamire riu na Ikuru mutiendire maundu ma guku Nairobi ringi riu no na wira wake wathamirio na Ikuru wike bidi tuthi na Ikuru tena gicimu kiu ya corona ndakoragwo Nairobi akoragwo Baringo riu autawira uriku ndaici araruta kwa mini Ngai na Ikuru mini Ngai supermarket kana gwa kambuni riu ri ningenda muiguane na mutige gufurugana haroni ciathirire tondu inyue riri muri aciari mwana gutiri muciari ungirira mwana ore no mutino ngitiguo Ngai no arirehe mwana ucio uguo niguo wakoragwo kana ni kiundu kiu gya kuva affectire kiaje kiundu kiu ni kiani affectire hanene na ngina meciria ugakwa ngina ndambire ngirwara meciria ni ndambire ngirwara tondu wa gwiciria muno ndarwarire no ru ndacokire gicamanya na mutumia waikaraga tu hau Dandora mutumia ucio ni anyumiririe na kinjira gwiciria muno ndware na ndina ciana ingi koguo ndia gutinda ngiciria muno na ni njokagia mutumia ucio ngatho ona ni no gukwira wina twana twangi tukuroreta iguru ucio no ari coka amen twi hamwe riu ri agicoka akore mwirima ri githe ndukura ti wega tena acoke akore mwena hinya no hotete kurera ciana icio ingi no agoka ndera unengere Ngai murigo ucio wire ndera weguo gwaku na iguru kwa urio wire Ngai niwe ndatigira murigo ucio Ngai niwe ndatigira murigo ucio na uhe thayo ndukimwire uguo na uhe thayo muingi thiini wa ritwa ria Jesu basi riu ndenda uthie mwena uria mumwanirie na ndungani ni agukorora tugubanga githe tiguo alright ucio ni nyina wa Maureen na gwiciria gitwaro hingurira mutumia ucio na gwiciria kaundu kau ni kama affectete hamwe na muthuriwe na nikio ngwiraga hindi ria urona mwena ciana ciaku hau muri othe onako ringi ni mutugutari kaba mutari na mutu ni uriuka mwi hamwe inyuothe mukahoyagira atumia taya kana aciari taya alright chano no andu macemanagia na maundu no we nawe ndenda gugubanga thaa ici wakamwiria ucio ngi the next patient aingirite gutume thiini wa kiondo kia mbeca right now tondu ndenda ukorwo wina mbia tondu mbeca ngwiraga ni funguro ya maundu maingi na riu wina ciringi 350 icio ni giguteithia na njira nene muno ndenda gugutuma thiini wa paybill number 677763 677763 account name adikande Mwanake nene amount kireigana rimwe maundu maku maikare mechonjo andu no marathi na mbere kwamukira bonus we wamukira bonus riu akinjira
Philip Mutonga ucio ena bonus yake na chonjo aya nage aigire ogutuma thiini wa paybill number 677763 account name Nene. All right, tuthie mwena uria ungi kwi awa wi mwega uhoro waku karibu sana guku ni kwa jajo asante riu ndona woka riu kaingĩ nyonaga moka muthuri na mutumia we woka uguo wi mansolo ndoka ndi nyiki ndenda kuhiririe riu nyamu ino no gwitira umikuhiririe nyamu ino ya mbere ni uguo aya witagwo Peter Kanja mugo Peter Kanja kuma mwena uriku Kiseria riu Kiseria ni kwahana atia ni riua kana ni heho ndatiga heho no ira ina riua riu ni ndakuona Peter Kanja niki gya kurehe guku ndareho ni riri ni mami orire miaka ya tende mami wanyu etagwo u Monica Duta Monica Duta ri orire ta miaka iriku 1976 we wakaigana muci ucio niwe wa mbere agithie we wariku kana wari agithie ni ndakorirwo hindi ndarikia cukuru standard 7 akimutiga ku agitutiga uthire gwa cucu wa mwena wa baba wanyu kana wa mamu wa mami ni kwa nyina uthiru na akiumagara na agithie ni hari mwana thire nake hatire no mwe athire akiumagara baba wanyu nake arutaga wira Maisonet na ugai nake nagacokia akimutanahira akigura mugunda Kiseria riu agicoka agitwira kuma wa cucu riu nikio muikara Kiseria koguo mugunda aguritwo miaka yo ya tene 76 hindi ona Kiseria ni gutiari gwake nyumba ciari kunene riu ni ndona ni mwaihurire Kiseria ni gituika taoni ni taoni riu riu ri ndikiri haha niguo tunyitanire nawe uhoro wigie gwetha mami wanyu mundu ugwitwo Monica Duta Duta niki gwathire na mbere ni uria mundu ahitanagia na muthuri mambite magatigana riu ona nathe twathomire gwa cucu tone matutwarie cukuru cucu riu riu tugikiaje guthoma no ni nirajiririe toni irakiri mukuru agimari anyinyi riu kumanagia na hau mami nake na meciria yani mega okogwa na watha wa meciria riu nikaragithia kwa family cia hau muthiga cucu akamugira uguo akambugira riu ria mwico riu agicoka riu agithie ithio riu kuma hedio 1977 76 miaka riu 1976 riu tukite uguo ndore wa muona no ngoro-ini ona uria muthuri ni ndona wi muthuri na ndona ona njuiri iria cia kirathimo ciambirie guka no ndeto yo ndiri ya kuma ngoro we guciarwo na we wa 1963 kana ndi wa 59 1959 kuguo ni miaka igana mundu wa mathabu 60 wena 63 years 63 wa nake inde mwere muciari wa mundu ari bata inywe andu aya mwe haha a muthoni mundu gwitwo charore kamera ndo hanini tondu rona muthuri uyu jenga ni wa 19 ena miaka 63 no ukiriguo kai mundu kai riu githe nduretwo guka na nona nake no aretha mamu wao muciari wa mundu ari bata na nikio ndiroiga hangikorwo he mundu wothe munini uranjigua na ndurega kwaranira na muciari please mwaririe muhurire thimu mwira maitu kana baba ni ndire okuo ndire na uru no haria maundu mataikaire wega ni ngwika atia ni nguka muthuri to no wenda gukorwo ena mamu wao etiguo haya riu we ni gwenda tu wike I'm doing that special request
uhurire mamu wanyu thimu kana baba wanyu umwire weho na nduri na uru. Alright. Na rutono ni ndenda we uikare we mundu wi chonjo. Ndenda nominate mamu wanyu kana baba wanyu uri ogwikirwo ciringi 50,000. Nawe muciari no nyende unominate mwana uri ogwikirwo ciringi 50,000. Alright. Riu ndenda riu ni mwebange na namba eno. Paybill number niyo 677763. 677763. Account name andika Mwanake, amount ikira 100 maundu maku maikara me chonjo. 677763. Account name Mwanake, amount 100. Tuthi mwena uria mundu gwitwo Peter Mugo. Peter Kanja Mugo. Peter Kanja Mugo. Ndera wararie mamu wanyu. Ndororangania waku ni ati wina witikio mamu wanyu ari oho. Ndetiguo. Ni tondu uria mukuru brother yake ri ari oho. Ndera wararie mamu wanyu. Umwire we witagwo Peter Kanja, umwire mami Monica Nduta. Atutigire gwa shosho 1976. Rĩngĩ athire akĩhika kũndũ na rĩngĩ arĩ okuo arĩ o sava. Ĩni Peter Kanja Mugo umuge ni mami Monica Nduta ndĩgũkũ kwa njanjo na watutigire 1976 kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kiseri Uthiru. Haya mwarĩrie mwĩre acoke na mũciĩ. Niĩ njĩtagwo Kanja Peter Mugo na ndĩracaria mami Monica Nduta Gĩcaga o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ kana wana mwena mũndũ mwĩnake ndagũthaitha ũtũmenyithie kana ona mũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũmenye mwena ũrĩa ũrĩ tondũ twĩna bata nawe nĩ tũrakũbatara hamwe na ciana ici ingĩ twatigĩrwo nacio. Mwĩra no korwo kũrĩa athire kũrĩa wathire ũtacokerere tondũ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno ma mũtũrĩre. Ingĩkũhe gacibu ĩno ndĩ ti wega. Mũthuri ũcio ona arĩ mũthuri mũkũrũ wĩna mĩaka 63 no aretha mamu wao na maithori no maraitĩka nĩ tondũ wa nyina wao tondũ matiagĩthikire makĩmenya atĩ ithabu-inĩ mahinga. Agĩkorwo nĩ ũratũigua Monica Nduta watigire ciana ici gwa cũcũ wao kũrĩa Uthiru wa Gĩcaga nĩtiguo kwa mũthuri wĩtagwo Gĩcaga na wahikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo babanyu Mugo Ismail Kanja Mugo Ismail na mũgĩkĩhatanio gĩgĩthiĩ kũrĩa ũrĩ no nyende wanĩrie na niĩ gũkũ kwa njanjo nĩngũkuonia kũrĩa ciana ciaku cirĩ. Mũndũ gwĩtwo Kanja wĩyũmĩrĩrie ro ũguo ithuĩ wĩra nĩ watũtigĩra nĩ njũĩ gũtiarĩ mbica hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ no Ngai nĩoĩ thura yake na nĩoĩ harĩa arĩ tũtigĩre Ngai cira ũcio na ũthiĩ rĩu ũkometa kana na wĩre andũ acio angĩ rĩu manyarĩ nĩ arĩ mwĩtĩra kĩ mami wanyu na cũcũ wa ciana icio githĩ tiguo. Ngai akũrathime na wĩyũmie ũngeithĩrie andũ akũrĩa Kĩcĩria nĩ ha? Kĩcĩria nĩ taũni na ithuĩ tũkũrĩa gũkũ barabara ĩthiĩte na Magadi Road. Wĩyũmie ro ũguo. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩke wega ũthiĩ ũmangeithĩrie rũciũ nĩ ũgathiĩ kanitha? Ũthiaga ĩrĩkũ? True Hospice. Nĩ mũheagwo ihinda rĩa wĩira ndũgakĩhoya handũ umere nĩ magaithio nĩ maniarĩ warĩ gũkũ na nĩ tũrahoire na mwana nĩ ekuoneka githĩ tiguo. Alright. Amen. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kanja na nĩ njũĩ Ngai nĩwe gũtũma mamu wanyu akĩoneke. We nawe ndĩra gũbanga rĩu